ma mwaka mugima muciari wa Kanyarĩrĩ uthikiririe wa Gĩtarũ handu ya Roma. Mwana waku ndukanagurire mabuku ringi. Wa Matangi ni agurire mabuku na me cukuru metereire kuu. Mwana arithiaga athie cukuru wira wake no guikara akaria agaikara thi akanengerwo mabuku agathoma. Arimu aria mamathomithagia ndiregire mwarimu utari na diploma acio othe ndiranyita ndware university mathome nigetha nao matekuriho naki nao magithomithie ciana makorwo ni andu ugi. Ndio undu mwega andu itu. Eni kaundu kangi ni njui thogori ni ariganwo ni kugweta ni ka matawa maitu maya murona tugwikira guku na ndina matawa mangi maingi heanite tondu ni njui uhoro wa security ona guku ni uhoro munene. Twina matawa maria turekira ma solar thiini wa county ya Kiambu na wira ucio ndirarutire wa mbere turagutha nyauni igiri na higa rimwe tondu matawa tugekira makanie na magwatie na matherurukie matura. Wa keri mbeca iria turarutaga cia kuriha biru cia thitima county irarutaga milioni 700 o mwaka cia kuriha thitima. Mbeca icio nicio ndiroire ndirongerera basari-ini tena muona mwagira umuthenya wa muthi. Basari tene muciari wa guku we ni uye urokaga ukaheo 1000 kana 2000 wageria muno na ciari mangirokire maria ciari 3000 ni 300 mariki mekuona basari. Ni ndirongereire basari wambe unyite kinya we wagira basari o muthi basari ya 1000 na 2000 turaninire. Basari area nini muno thiini wa county ya Kiambu thaici ni 5000 oro mwana. Wa keri turoigire mwana wa single mother mwana wa single father uria we boarding muoni akamite kana mwashimwa thogori ucio ndirahe 10,000 nigetha acoka cukuru agaikaraga thukuru agithoma ategutinda kiingatwo. Turaiga mwana wa Ngoriai mwana uria utari ithe kana nyina wa ndigwa ucio aka kuhoya basari acio ndirahe scholarship athome nginya karike university. Na koguo nikio nginya uyu wareho haha ni ndera waziri witu haha onocio ni ngurihira thome nigetha athoma ni agateithio ngionake aririkano ria teithirio kana ti gwa ndoitu. Ni koguo nocio ni nguthomithia ni ndona na biro hakuhi 200,000 ngumwihira ciothe aithia athome university agatuika mwanake mugima mwega ugucoka atuike wa kuguna itura riri. Wa gatatu ni uhoro ucio mwagweterwo wa tubarabara guku tubarabara twina thiri na ni ndiretikira nie ni ndihaga thiri twarikanira na inyue ni hingagia ni njui twina thina wa barabara na ni tondu na nie ndamuhoire kura ndina mutaratara na andu aitu mugathikagiriria hanini kaundu kau tukaiguana. Wira ndurutagwo utari na mubango utari na mubango ndungirutika. Leo nie ndavangite riria muonire ngihoya kura ndakuaga kabuku getagwo manifesto ya wa Matangi ngaheana na thiini ndandikite maundu maria ngwika oro undu na ihinda riaguo na ndoigite ngwambiriria wira wakwa na uhoro uyu wa githomo nikio mwigwa ndamwira ni kurikia ndirarikia ngicoka ngihutia uhoro wa mathibitari nirio riari ikinya riakwa ria keri nikio murona haha Gĩtarũ thibitari iranagirwo watho witu ni ati muikari wa itura ndagereirwo ni gukorwo akiuma itura riake athie makeria ma kilomita 2 giceria thibitari na nikio ndiroigire gutire wodi riu thiini wa county ya Kiambu itakite thibitari. Thibitari witu wa Gĩtarũ wi haria ni twambiriirie tuguthie naguo na mbere tugikinya mweri wa 2 wa February mwaka uyu turorete mugakorwo mugitonya thibitari cio guthondekerwo kuo. Anake aya itu nao na inyue ni muitene gwatura ugituka kanjeru kule ona kwerwo ni muvira murahuraga muvira rukungu-ini na koira mutirahuraga muvira tondu ni ona ni ndanahurira muvira kanjeru iyo ona ngigaceria giti gia senator. No riu thaici turathondeka stadium nene njega ya gikiro kia iguru ira itagwo international thiini wa kanjeru no ndimihete milioni 1 ria 68 nigetha ithondekwo yo stadium wona yarika mathako mothe matura maya makuma Gikuyu maguku Kavete mathako mari Muru Marari mothe na makiamba mariokaga guku Kanjeru tondu yo stadium ira nene mwena uyu na turamiaka tondu inyue tathikiriai andu akanjeru andu agwitu Gĩtarũ mumenye muri Gikuyu muri Kavete na matura maria mangi ungithie Thika ni kuri stadium nene international. Ungioka kuria Kiambu town ni kuri stadium ira nene rakirwo Kirigiti. No ungioka mwena uyu ithuothe mwena uyu gutire handũ he stadium
na nikio ndiroigire ni twikire no haha na munyite kwiguna na stadium yo to anake aria marithia guthaka anake ni meguthaka andu ni mari ukaga no ona ithue muciari we unyite haria area ni investment twarehe guku riria twarehe mathako maku makenya yothe magoka haria mukamenyaga ati ogoro we nyina wa Ciru gwaku ni guku na kwa nyina wa John ni guku mathako moka ukahama wathia gwikara kwa nyina wa Ciru waikara kou aya moka guthaka nyumba yaku igatuka Airbnb muthenya ucio nyumba yo ni ngiriko mundu gukoma tuhe andu itu anake aria mendagia haha na iretu ogoro wendagia igwa kamunyore kau kaigwa wendagia ciringi 30 muthenya wa mathako ni 200 tuhe andu itu uguo niguo andu meteithagia koguo yo stadium ni gukorwo gituteithia muno itura-ini riri wa muthia tondu kwenda kumutindia haha ni uria tuorio ni mwarimu uhoro wigi polytechnic ino na polytechnic ino itegutinda ati ngiuga maundu maingi na kini mwene thondekete polytechnic haha ya Kirangari kuria mwena wa Muguga ni kwa ndirathondekire na ndirekira machine ya kuhura kaburo cia guthondeka barabara na anake riu me wira kou na nindikitie guthondeka kinya workshop nene Kirangari ndirekora uguo ino polytechnic itu mweri-ini wa Januari ni tukumiambiriria polytechnic ino nigetha tukiuga na gukinyia mwaka ucio turikanie nayo tuthondekere anake amurona haha mawira mao merute kothi cia driving kothi cia makanika airetu agoku merute horo wa saluni na maundu maria mangi na kuruga nigetha mbeu njithi na mone kaundu marikaga na handu meguthomithirio koguo ino ni ngumirikia na tutikorania na inyue ngiuka kuhoya kura haha ni mukanjuria kana ndikitie mugakora ndikitie leo ni no ndikimuririe atiri andu itu mundu ugwetwo wa matangi to ringi ni mukionaga ni ndokagirwo rucini itanyuete ndubi ya mari na mwakiona amwona ringi ngirokerwo mukamenyaga ni wega mukamenyaga mundu wanyu tondu nake mundu wa Ngai ni kuyaria ni wa matangi wa Kiambu wanyu ure mwaheire wira ni ndire ucuke ndire mbeca njiite cia mundu thina wakwa tu no umwe tu ati kurugama na andu aya tondu ndathurwo rathire ngikora aria tuthuritwo nao angi makenjia kubanga maundu wihi haria ni hari kamugunda heke mugunda kinene kiari kuria thika ikaigana rimwe tubangei haha mundu etindie gicunje riu nie nani ndahura mbica maharia Ngai andutite na haria mwanginyirie mwana wa single mathama utari ithe irigithathi ria mucie wa muthini ciana ithathatu ndongoretie na maitu ni ahurukirio ni mwathani mugicoka mukihumba nguo ya riri mukindua gavana nake Ngai iguru akirathima ati njoke nduike mwathura nduike muici ngiuga aca hau ndingithie riu nani wa matangi kireke atangi kimenwo uyu kimundu giki gatura haha tukainuka tutari orona giki kimundu ni kiinukange na ihenya gicererio nigetha tumenya na ithuĩ kĩrĩa tũkuona nikio ndindaga ngĩbangĩrwo mũthenya na ũtukũ na niĩ ngiuga tondũ kĩrĩa ndĩrenda nĩ kĩrathimo na ndĩmũrutĩre wĩra ngũrũgama ũguo nĩ mũkũrũgama na niĩ andũ aitũ nĩ mũkũrũgama na niĩ twĩ hamwe na inyuĩ niĩ ndĩroigire niĩ kĩndũ ndũgũ ĩrĩa ndĩrenda tu ndĩrenda ndũgũ yanyu tondũ nĩ mwanginyirie haha na ũrĩa wĩ igũrũ ici ingĩ we nĩ ciũke maũndũ no tũgakorana namo na kũrĩa mbere wa kerĩ ndĩroiga ũhoro wa siasa tondũ ĩyo nĩ mbara ĩngĩ ndĩ nayo atĩ we tũtiramenya wĩna kũ we wĩna kũ ũka na gũkũ thiĩ na gũkũ niĩ ndĩroigire ũyũ nĩ mwaka wa wĩra kana tiguo andũ aitũ mwaka wa 2026 nĩ wa wĩra na andũ a Kiambu nĩ njũĩ he kaũndũ mũtarĩ mũranyita wega na mwĩtĩkĩre tũiguithanie tathikĩrĩria jeshi tũiguithanie kwanza hanini tondu inyuĩ tũtũrĩte na inyuĩ gũkũ mwathurire mwaka wa 2013 mũgĩthura mũkĩndũ ma senate ũngĩathire kũndũ gwĩtagwo Tana River ũngĩathire kũndũ gwĩtagwo Wajir ũngĩathire kũndũ gwĩtagwo Mandera mandũngĩetĩkirie kũrĩ tondũ nĩ werũ-inĩ ũtarĩ ona kĩ no thaa ici ũngĩthiĩ thaa ici kũndũ gwĩtagwo Turukana Lodwar ume Lodwar ũguo ũhũre mbica ya Lodwar ũrĩa kũhiana ndũngĩtĩkia wĩ Lodwar manyũmba mao kũu ma thirikari maundu ma mitaro ya mai sewage nginya Wajir town mikawa minene irandika ciana ciao mawira ni kundu gwakũrire
no gũkũ Kiambu ũngĩyũria mĩaka ĩyo yothe nĩ atĩa tweka, tondũ twathurana ithuĩ ngari ya mbere ya ũteti ya siasa ya inegene ya kũihũria mĩhuko ya teti, hau nĩho tũrĩ. Mahĩtia mamwe marĩa ndĩrenda tũherere haha na tũrĩkanie na inyuĩ, tondũ nĩ mũheaga wĩra o ma ũrĩa ũrĩ igũrũ. Wona twakinyia hĩndĩ ya gĩthurano, mũtikanetĩkĩre rĩngĩ tũheni ũrĩa tũhenagio, kana tiguo andũ aitũ? No na inyuĩ mũkarũgama, kana tiguo? Inyuĩ nĩ muonaga tũthuranaga haha, twarĩkia gũthurana, wathura mũndũ ritho na rĩu ũkamuona rĩngĩ kĩahũrĩrwo ngengere gĩtigĩtie mĩeri 3. Mũndũ oka haha nĩ oka nĩyũkithie haha kuĩte merĩ nĩ arabunjĩte ekeyũkithie haha na nyĩmbo nyingĩ haha na andũ akũina, na inyuĩ muona mwetwo harĩa matuka-inĩ mũkahuria rũkũngũ hwainĩ na rwĩmbo mũthige mũinĩte mũkaina, ũgacoka ũkainũkia kĩa merĩ rũcinĩ mathĩna ma mĩaka 5 makariganĩra, ũgĩthiĩ harĩa ithandũkũ-inĩ o harĩa kara karũmĩirwo noho wacoka. Mũnjĩre rita rĩrĩ tũtigeka ũguo, githĩ tiguo andũ aitũ? Niĩ ona niĩ ndĩ wa mbere Kimani Wamatangi ndĩroigire niĩ mũkamba kũigĩrĩra gĩthimi-inĩ kĩu, mũtikanahe kura angĩkorwo maũndũ marĩa ndĩroiga timo ngeka. Wona ndamwĩra nĩ ndĩrakire mathukuru mũkona na maitho na mũkaiga nĩ mani ũrakire, ndamwĩra nĩ ndĩrakire thibitarĩ nĩ ndĩrarĩkirie mũgaciona mũkaiga nĩ njake, ongo nĩ barabara mũkona barabara nĩ ndĩrathondekire na irarĩka na nĩma nĩ njega na ndĩrekera matawa, anake aitũ nĩ me mawĩra, ndĩramũrehera tũcui. Kwanza inyuĩ jeshi ĩno inyuĩ kwanza mbarera mũhũrithĩtie nĩ njũru mũno inyuĩ, tondũ rĩu aya ndĩreragwo atĩ aya nĩo metagĩrĩrwo harĩa nĩgetha atĩ mathiĩ makahũrane hĩndĩ ya mĩcemanio ya ũteti, atĩ na niĩ nĩ ndĩrahĩtia nĩ kũmanengera tũkũrũe atĩ ngameheria matuka-inĩ. Ndĩroigire anake aya gũtirĩ mwanake rĩngĩ ũrĩkoragwo aikarĩte matuka-inĩ etereire mũteti atĩ nĩgetha mũkombore akahũrane mĩcemanio-inĩ ya ũteti. Ndamanengera mũndũ tũkũrũe twake twĩrĩ athiĩ atuĩke mũrĩmi, mĩeri 8 ngũrũe nĩ ciaciara, endia ici ingĩ ndĩrakũnengerire. Mwanake wekĩra ngiri ciake 50 mũhuko githĩ ti mũndũ? Na inyuĩ atumia inyuĩ kwanza tondũ nderagwo na inyuĩ nĩ inyuĩ mũinaga hĩndĩ ya mĩcemanio ya ũteti, atĩ na inyuĩ ndamũhe tũcui ngeheria andũ arĩa mainagĩra ateti, na niĩ ndĩroiga ndĩramũnengera mũndũ tũcui twake 10 o ũrĩa ndũire njĩkaga. Wona wathiĩ tuĩka mũrĩmi wa ngũkũ ciaku mĩeri 6 ngũkũ ciaku nĩ ng'ima, cinengere matumbĩ maku nawe cikomererie, ũkinyie ngũkũ ciaku 30 matumbĩ, ona ndũgathiĩ gũcaria thoko. Niĩ ngũraga rĩmwe ciringi 20 makũhe twana twakwa twa natharĩ, ndehera nĩ ngũgũra. Wandehera matumbĩ 10 oro mũthenya ndĩrĩkũnengeraga 200 o mũthenya, nĩ kuuga mweri ũmwe wĩna 6,000. Mũtumia ũcio nĩ agacoka gweterera mũteti amũnengere 200. Githĩ to ũkĩmũheire onawe akwĩra nĩ gũkũhe 200, kana tiguo andũ aitũ? Nĩkĩo ndĩramwĩra rĩu ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa tũratwarithia kaunti ya Kiambu. Nĩ mũĩ nĩ ndĩmũrehagĩra mbembe na fertilizer, ndĩroigire ndĩramũrehera nginya mwaka wa 27 no ngamũrehera nĩgetha na inyuĩ makũmbĩ makorwo mena irio. Gũtirĩ mũndũ ũrorio atĩ nda ng'aragu ya nda nĩgetha akaheane kura, kana tiguo andũ aitũ? Nĩ tũrathiĩ wega rĩu. Koguo niĩ nĩ njũĩ Ngai witũ hamwe na ithuĩ nĩ tũkũruta wĩra na ũke na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo tũkĩbange nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Rehe ceki citũ haha. Aya ceki citũ ciothe cia wodi itũ yothe ya gĩtarũ ciĩ haha, na nĩgetha tũrĩkane Mheshimiwa Thogori na kamĩtĩ itũ, kamĩtĩ ya basarĩ ha, kamati ya basarĩ. Aya ceki ici citũ Mheshimiwa, tondũ no mũthenya mũhakikice atĩ andũ aitũ aingĩ ũrĩa kũngĩhotekekana nĩ maheo ceki cia ũmũthĩ, nĩgetha mathiĩ nacio. Mũtũrekere nĩ ceki gũcererwo, tũrarĩ mbara igoti-inĩ, tondũ nĩ kũrĩ arĩa meciragia nĩ wanji mathire igoti-inĩ makiuga kaunti itigacoke kũheana basarĩ makĩhingithia. Tũrathire igoti-inĩ rĩrĩa rĩratũteithirie kũhingũrithia ceki ici nĩgetha cimũkinyĩrĩre, na koguo ici twaheana thutha wa mweri ũmwe nĩ tũkũrehe icio ingĩ iria nacio ciracereirwo. Koguo ceki ici waziri chairman na hiyo timu yenu msaini hapa kwa waziri, mtazichukua. Niendaga kuheana ĩmwe ya ũira atĩ nĩ ciakinyire. Koguo mũciari wĩ haha wĩna mwana Kanyarĩrĩ hai, oke haha aciari 3 kana 4, ndĩna ceki ya 90,000 ya Kanyarĩrĩ high school. Hena mũciari hawe wa Kanyarĩrĩ, oka tu mũndũ wĩna mwana wa Kanyarĩrĩ high school ũkũgĩrĩte ceki. Ũka mam. Aya brother or my sister, oka CHP acio nĩ iganu. Aya ceki itũ ĩ haha,
na kwanza ndenda mundu umwe muciari tondu ndaiga gutire mwana wa Kiambu heagwo mbeca cianyihira 5,000 we ukorwo wi muira ceki ciothe niguo cihuana rora ciana iria ciothe haha mbe hete basari kana hari mwana hete mbeca inyihire 5,000 nĩ njega o mwana nĩ 5,000 haya nacio angĩ tukongerera kindu kinyite hau nacio angĩ nigetha tuhurwo kabica ka wĩira haya waziri ona ehutia hau nigetha haya sawa ati ceki nĩ ciakinyire niyo leo icio ingĩ muoe cicainwo andu maheo ceki haya okay haya waziri mpange hapo na mheshimiwa Thogori nigetha mubange uria nasari twana tugutonya thiini wa nasari tondu maraiga ni marahihinyana kwina mwanake wiha gavana mujenzie na kiheo giaku unajua ni vizuri akuje ionekane na tuma gavana uchukue ikipeleka chukua juu wewe ndio umechora huyo kijana kumbe unajua matangi poa sasa haya yeye ni gavana wetu okay kijana wetu jenzi hapo haya wapi usio wanyoto no ria gavana korwo agisupport andu anini inde mutirona no mbere gutiari uguo niguo andu ni metigagirwo niguo no gavana ni arenda andu aya mamuku thank you muno thank you asante aya ni uguo Ngai witu akimwike wega mumenyerere twi hamwe asanteni gavana tumwira abarikiwe ithe ti wega abarikiwe Nĩreke tuhũrwo mbica na gavana hau twana tũu ĩno nĩyo uniform ĩrĩa gavana arehire Kiambu ithe mũtirona nĩ thaka nĩ ta ciana cia private nĩ tiguo no nĩ tũkwenda gũcokia ngatho Reverend Jane naomba sasa mchungaji Reverend Kahu tafadhali kuja utufungie na maombi uko uturekeria na mahoya Basi tutulie. Ndio ndio kwa na kutoka kwenye. Ndio muno. Asante. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo andu aitu. Mwathani agocwo. Gavana no atuike ta Jesu. Waigire reke itwana twike atia. Reke itwana toke kuri nie. Bwana asifiwe. Nitugucokeria Ngai ngatho muno gavana na ngihoyaga. Oni gwikarite hau thutha waku na ndaigua maundu maria mekika riu ndakinya na nie ndoka na itumi igiri tu ndaigua ni uroka na ndaguthoka kuma ofici njuke ngwire ni wega gavana ni wega tondu ni ndakureheire kana kari ka rukubi kakite kigerio gakanyita maxi 300 ma vote na mweri-ini wetano thiete pastor ngigakora handu mukira-ini wa bara gakinjira gatithomaga na twathie gwakwa nyumba ngionio maxi na gakinjira getitwo Kirangari High School na riria ndamenyithirie wa Thogori uhoro ucio na tugiuka kuri we waigire mwana ucio ni uguthomithia riu mwana ucio form 2 na nikareka wega muno ge gwitwo Kimani na gavana gucokerie ngatho tondu ni njagaga mweke rimwe gutire Januari njagaga ceki
tondu ni ndumaga Eunice uthie kwa ngavana mwire cekiria twirire mwana ni arathie kirathi giki ngiatunengere na Kirangari High School gutire mwana urihagirwo mwaka mugima we ni wetu urihaga mwana ucio mugima na ria ninge ndona ni woya mwana ungi ningi haha mwana uguthie university wa itura riri Ngai akurathime ngavana waiga maundu maingi muno na undu ucio ungi ugutumite njuke haha ni gukwira uhoro wa Kanyariri High School ndi board member wa thukuru iyo na ni mathara nene muno tuthia ni aici kuingira na kuiya thiini wa thukuru iyo itikira tu ngavana witu gutuhe perimeter wall turigicerie Kanyariri High School tutire nenge itura riri tigo iyo nigetha thukuru ithomeke na kavara gaka kenduma muno gaka kuma aria borithi kwambata oguo tou tutatu nituo twatuma njuke haha ona tiga ndongererwo wa mahoya nie no thi ngiikara ndithiire no ritonderwo hoye rekei tuhoe. Bwana asifiwe. Kei tuhoe. Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ, mwathi na mũgitĩri wa ciana ciothe cia Adamu, na we Ngai watũrekirie thĩ ĩno yaku na ũgĩtwĩta na motungata matiganĩte, amwe ũgĩtũhe mĩciĩ twĩ ta aciari kũrera ciana ona gũthomithia ciana, amwe ũgĩtwĩta twĩ ndungata ciaku nĩ ũndũ wa kũrutagĩra ciana ciaku magongona makanitha-inĩ, amwe ũgĩtwĩta mawabici thirikari-inĩ, toguo wĩtĩte wathogori na ũgeta ngavana witũ. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ wega nĩ mawĩko maku ũtũhotithĩtie gwĩka thĩinĩ wa mĩciĩ na makanitha-inĩ na thirikari-inĩ. Thengio nĩ ũndũ wa obici ĩno ya gĩtarũ, thengio nĩ ũrĩa ũhotithagia MCA witũ gwĩka maũndũ marĩa eranĩra ateithĩtio nĩ ngavana. Thengio tondũ nĩ waheire ngavana gũtũgwa kũmũthikagĩrĩria. Thengio tondũ nĩ wĩkaga maũndũ macio Ngai. Thengio nĩ gũtwĩtĩra ngavana mwana wa single mother mwirigithathi rĩa mũciĩ wao, no kĩrekagerere mathĩna-inĩ macio mothe, no getha tuagatũteithio mũthĩ. We no woĩ nĩ ũkamwĩta wobici ya ngavana. Thengio nĩ marĩa ũmũhotithĩtie gwĩka. Thengio tondũ nĩ ũmũririkanagia marĩa eranĩra nĩ ahingagia, ona marĩa eranĩra haha Ngai-rĩ nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Mwathani mũririkanagie no mũhotithagie, nayo thirikari yake Mwathani mahe ũrũmwe, manyitane nĩgetha Ngai ũmahotithie gwĩka mawĩko manene. Na ithuĩ tũrĩ arĩa mamatungataga na mamathuraga, tũhe wega waku Mwathani, na ithuĩ gũikara ta andũ magwĩtigĩrĩte Ngai na mahete gĩtĩo atongoria ao, nĩgetha tuonage irathimo ciaku. Mbeca ici cioima cia gũthomithia ciana-rĩ, Mwathani ũroteithia guoko guothe gũcainĩte ceki ĩno, na ĩgĩcoka gũthiĩ gũthomithia mwana ũyũ-rĩ, he mwana ũyũ vĩva yaku kũigua gĩthomo Ngai, nĩgetha mũthenya wa mĩthenya magatuĩka andũ mekĩene, noguo mekwo-rĩ onao makanyitagĩra na magateithagia arĩa angĩ. Twaiga ngavana witũ guoko-inĩ gwaku kũrĩa kwĩ hinya mũno, nĩgetha ũmũgitagĩre agĩthiĩ na agĩcoka agĩikarĩra gĩtĩ kĩa matua ma thirikari ya Kiambu. Mwathani ũmũheage wega waku. Twahoera mbunge yake, twahoera aruti a wĩra othe a thirikari yake, na ithuĩ tũrĩ atũũri a gĩtarũ-rĩ twahoya wega waku Mwathani. Hwaĩ-inĩ nĩ wakinya rĩu tũinũke, twarana na ithuĩ Ngai, no tũgitĩre no tũmenyagĩrĩre, tũgiranie na ikuũ ta cia mwaki ũcio ũronekire, nĩgetha Ngai tũtũũre muoyo tũgũtungatagĩre. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Tutikĩhũrĩra mũtungatĩri rũhĩ.
Gwenda kumwira wona kiria mukunengerwo mundu ima haria nja ni ugucoka ucoke thutha aria maiyirire ceki